Gwikururia hari kurika kwa waki wa thibitari wa Rari Level 4 nikuo gucungireirie mwene kandarathi uria urakaga thibitari uyu gukanjirwo kandarathi yake ni gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi. Waki wa thibitari uyu uria uri gicigo-ini kia ubunge kia Limuru waruguritio ni First Lady wa hau kabere Margaret Kenyatta mweri-ini wa kana mwaka-ini wa 2018 na wari urikirire gwako mweri-ini wa kana mwaka-ini wa 2020 ende nginyanagia umuthi nduri warika. Thibitari ici ciambiririo amwe aria mari kuo moete gitege kende nakio na aria macokire gucoka aria marahetwo mawira maya kumatongoria mundu arathiaga kira kimbere nenda netwanyitana ona aria matigirwo mawabici-ini guku wakorwo mawira maya kira mundu areciria horo wakio ni kiria egwikira muhuko tiete uria muguthie thibitari. Wamatangi augite mwene kandarathi uyu ni akoretwo ekururitie muno thengia ya gukorwo ni arihitwo makiria ma ciringi milioni 20 kuma riria Wamatangi aingirire wabici. Thiini wa mieri 6 thibitari no urikie na mbeca ni ngukure mundu ucio ndamwa ni ngumuriha agiuka kwanza ngimwandikira ceki ya mbere ndamwandikira ceki ya mbere ndamuhira hakuhe milioni 16 nigetha oke arute wira handu hariku na ni mukuririkana njukite hatukirikanira na ngimwira hapa wandike anakia guku wira urute wira haha thibitari no turikanie ngimwira warikia hagucoke undehere certificate ngurihe ringi ndoka rita ria mbere ndamuhe mbeca icio arokaga akarehe andu eri makahutahutagia haria na ngurumara na ki kuhura steel uguo ogakora wiki ngima ena andu eri haha mundu ndirona tugutura nake haha agiturira njaru ati ni arathondeka thibita na ndakarikia riu ni ndiroka haha ndiramutumira andu akwa tureka mathabu ndiramwira njira itu nawe ya kuiguithania no woi indo ciaku weherere thibitari ureke ndehe mundu gwaka thibitari. Aikari a mwena uyu ni mahetwo mwihoko ati thibitari uyu ni ukurikiririo kiraniro kiria gavana Wamatangi eranire kurika kwaguo gugikinyeria mweri-ini wa Dithemba mwaka-ini uyu. Constituency ina andu hakuhi 700 na utari ati kundu kuu gutire thibitari ingithio ni mundu atuike ati ni akomio handu thieta athinjwo ka operation kare tu mundu athinjagwo ka kawaida tigati horo wa cancer naki ati ka operation ga kawaida ati mundu ndagithie gutuike andu acio the constituency ngima ti mundu atonye thibitari. Riu haha haitu thibitari ria hakuhi ni Tigoni maingi andu mathi maternity ukoraga andu magikoma andu eri atatu na nikio gukora nowadays ona ciana andu aya nini matiragia tondu wathi wagia challenge tayo ndungihota na accident barabara-ini tutionaga gwa gutwara andu aitu utidoge tarende ndari na accident ndathire ruku mangicoka ngithi nginya Limuru na kwina jam nitutecekaga muno tutie na thibitari hakuhi riu turenda gavana ni akayaga ni atwane guturikiria thibitari. Kameme TV ngithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiko wa Wanjiko.